ri ni ndathia ngongania tucuba tu twa ndawa ha thirikari ngathambia ngendia riu ri ni undu wa kuhuta ri ni ndainikagiriria tucuba tumwe ndawa icama kanyaga paracetamol ungenya to paracetamol no ndawa cia ciana cia andu agima ni inywe mwendagirio nduru cia ciana icama nawe maica ndwari na maica mecama ndari na maica mecama tondu riu nona nda ukunywa ringi ukacamania he kana gatigia to paracetamol kameria ukanywa riu he ndimwe ndanyuire cia kugonia twanywa cocktail ya ndorereka ikonyoretwo yeke ni ukuhe ndukiheane ndugituike ni kayora njiguira wiru kora njiguira wiru ni kugani ni gwikira to spice reke tuheke uhoro kora igwa wiru ni gukorwo ndi kiara kai kwanyu gutari thibitari ungiathire kiara tuge kana ni wahetukirwo ni raha ya kiara tuthie na mbere ukinywa ndawa cia kugonia igure ndona ndanyua cia ici ithecagwo mundu agitwarwo thieta nginywa ndariganĩtie na mataneti na mutumia rĩu rĩ ndanyua rĩ ndina gacibũ igĩrĩ Ngai nĩ okire o ĩmwe na ritho ũyũ nĩ Ngai gacibũ igĩrĩ na ritho rĩayo ũyũ nĩ Ngai atĩ na tigũtinĩrĩria rĩu rĩ nĩndethecaga ona nĩndetheca kũu nĩona kwĩna cindano nĩndethecire nginya ya kugonia ima tondu kugonia ndiamenyaga ni ya kugonia ni maundu ma ciana ngi ndanyua kamwe kumbe ona kamwe ga kugonia ngigona kuma wetereire CS riu menye ngetereire CS kihorerie ndakihoreria Mike tuigu story riu ngigona kuma ha guthie na thi ngigona kuma ha guthie na thi seriously yani rumenye atiriri naigua ni ndagona kuma njohero iguruka ningi mami akiona mwana ni egukua no athamire na ni uguthi kahinda riu ni ria kaigana yana ni kawe na bata nako riu nduri mugoni na thi ndungithie ugipushi naki batige mai konyare please kituigwe story yake twara ri ukeheria ihoru ndire na ihoru gatire na happy ending riu ni wagona riu ri umenye riu mami ri nigetha haria ndaiguireire wega ri mau ni mathama maigana tuithama ria gatano riu ucio ni mweri umwe haya riu mami akiona atiri we mwana twaikara hakuhi na thibitari ni ari nyua ya kuiga mwiri wega meria ya kugandia riu ya kuiga fridge ikibidi tata mulame Sheshe ni hakuhi nawe.